Hindi ya mihang'o ya uhandi wa miti ndemu-ini ya Thiba kaunti-ini ya Kirinyaga, mihang'o iria gutongoragio ni ruhonge rwa guthaitira maria maturigiceirie rwa NEMA unyitaniri-ini na arutwo a thukuru wa University wa Kirinyaga, o riri thi yothe irathie na mbere na gukungwira muthe wa maria maturigiceirie. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge ruru kaunti-ini ya Kirinyaga Ezra Ng'ang'a, macagurite gutabania mihang'o ino ya uhandi wa miti ndemu-ini ya Thiba amu wingi wa miti ni ukoragwo ukiguciriria mai. Tondu guku nikuo impact iria nyingi cia climate change ciri na nikuo thirikari nayo yambiririe muradi uyu wa Thiba Dam nigetha ku address icio, especially icio ya mai kunyiha riria turendwo turime. Arutwo a thukuru wa University wa Kirinyaga onao ni manyitite itemi mihang'o-ini ino, makionania bata wa kuhanda miti na guthaitira maria maturigiceirie makiria kuri mbeu njithi. Kirinyaga ni makuragia mucere na koguo twoka kuhanda miti guku ni tugukorwo tugi conserve the environment na ningi ni tukuhota gukorwo tukinyitirira arimi aria makoragwo makirima mucere through irrigation. Ni toi ati mai maingi ati miti ni koragwo ikiguciriria mai na koguo nigo tugioka kuhanda miti guku turoka tukimenyaga ati twahanda miti ni gukorwo conserve the water catchment areas na koguo dam ya Thiba ndigukorwo ikiaga mai ona riria gutaraura. Mathi na mbere na kubanda miti na nigetha ona uboro wa urimi uthi na mbere ukinukaga. Thirikari kugerera ministry ya maria maturigiceirie hamwe na ruhonge rwa mititu guku bururi-ini makoretwo makihinyiriria gukinyania gwa gicunji kia 10% kia mititu, indi gutemangwo kwa mititu niguo gukoretwo ari kiremithia, riu thirikari ikiurio kunina kaima na utemi wa miti mititu-ini. Twakinya handu hau no twihakwe muno ta bururi na gutiri mundu no mwagiro gotigwo thutha gutigirira ati miti ni yahandwo na twagĩa na forest cover ya 10% of that or more. Muingi ni uhinyiriirio kuoya mweke uyu na kuhanda miti makiria nginyagia migunda-ini niguo gukorwo na riera riega na kwamukira mbura ya kuigana. Tutikwenda twakirwo ndemu coke ningi turekererie erosion kana ukui wa tiri utonya ndemu-ini na ndemu tuike ndirateithia kana neigira tiri. Tariki 5 niguo muthi wa guthaitira maria maturigiceirie thi yothe ugakungwirwo igongona ririgatabanĩrio kaunti-ini ya Nyeri. Handu-ini ha Kameme TV kuma ndemu-ini ya Thiba kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.